Kigina kia muigana wa bilioni 45 kiria kirekereirio ni bengi ya kimabũrũri World Bank ni gitanĩtwo kurehe ũguni munene hari guteithĩrĩria guthondeka matura maria matigĩtwo na thutha na icagi cia taoni gutigĩrĩra ni magĩa na motungata magĩrĩru. Akiaria mwandĩki mũkaru wa ministry ya ũikaro Charles Higa ni atarĩirie tabarĩra ĩrĩa mbeca icio ciagĩrĩirwo ni kuhũthĩrwo. We are putting sewer lines, roads, high mast just to improve security. And some of the results that we've seen in Kisipwan are fantastic. I am going to Malindi, for example, this weekend, this Friday. I was there before and I could see that just putting the infrastructure in those areas, the people have started, doing away with the shacks and they're starting to put up good houses in the informal settlements. Higa ni ugite kuri na kaunti imwe cirĩkĩtie kũgunĩka na tabarĩra ĩno, akiuga ingĩ makĩria nĩ igũkorwo ikĩgunĩka na mbeca icio. The sharing formula largely is about, is mainly around population. But there is a formula on urban, urban poor. But some of the things that we wanted the governors to do, because this is their program, is also to come up with that criteria. We have our own criteria which we shared with them. Gavana Kinyanjui ni agathĩrĩirie tabarĩra ĩno akiuga ona thengia wa kũgũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte ĩrĩ na muoroto mũrũmu wa kũgacĩrithia ũthii wa na mbere. The county identifies the programs that they want to do, and every year we get like for Nakuru about 300 here and 700 for 300 Naivasha and 700 for Nakuru town, and these are all programs aimed at ensuring that the urban infrastructure within our major centers is upgraded. Kaunti ya Nakuru ni imwe ya iria igunĩkĩte na mbeca icio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Wangeci wa Ndirango.